tũkũhiũhĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. na indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ
njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ cia matũũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jesu araukie umbĩte ũthiku taguo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe
ndona igande rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igande rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igande rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igande rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igande rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igande rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igande rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Theophilas TV, mũrata wa Ngai. Me well, Jesus, you have done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus. Umetenda mema, umetenda mema, umetenda mema, Yesu. Umetenda mema, umetenda mema, umetenda mema, Yesu. Newekete wega, newekete wega,
niwikite wega Jesu, niwikite wega, niwikite wega, niwikite wega Jesu. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Niujikite wega, niujikite wega, niujikite wega, Jesu. Niujikite wega, niujikite wega, niujikite wega, Jesu. Umenitenda wema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Uthamaki waku uke ore wendete we ni wikagwo guku thi ota uri wikagwo ku iguru tuhe muthiri ucio gutuigana na utuhere mehia maitu ota uri ithuĩ tuhagira ria matwihagia ndugatutware mageri-ini no gutuhonokia utuhonokagie ũru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, uthamaki waku ni uke o ũrĩa wendete we ni wikagwo gũkũ thĩ ota ũrĩa wikagwo kũ igũrũ. Tuhe mũthiri ũcio cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware mageri-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, uthamaki waku ni uke o ũrĩa wendete we ni wikagwo gũkũ thĩ ota ũrĩa wikagwo kũ igũrũ. Tuhe mũthiri ũcio cia gũtũigana ũtwohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware mageri-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Ngai mwene hinya wothe, twoka mbere-inĩ yaku Ngai tũgĩgũcokeria ngatho igũrũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ watũhe Mwathani. Nĩ tũĩ mathaa na mahinda nĩ ciaku Ngai, na rĩu tondũ nĩ warĩkia gũtũhe mũthamaki,
reke tutumire mathaa maya watuhe kuringana na uria wendete muthamaki, kuringana na uria kwagiriire Ngai, na kuringana na uria we ukuona ni kwega Mwathani. Nikio twakugocana twakwambararia muthamaki mwega, tukineana moko-ini maku Jesu, nigetha urutithanie wira uyu hamwe na ithuĩ muthamaki. Ona mwiroreri witu ni twamuneana moko-ini maku Jesu, mwike wega na umurathime Baba mahinda-ini maya maguka thiini wa metha-ini ndiku ya guguthathaia Jehova, ndia-ini ndiku cia guguthathaia muthamaki. Tuguthathaie hamwe muthamaki, tuguthathaie hamwe Jehova, nigetha tugukenie Ngai kuringana na uria we wendete Mwathani. Twahoya gutongorio niwe, twahoera na mwiroreri witu Baba agithie na mbere guguthathaia Ngai, atongorio ni roho waku mutheru oro hamwe na ithuĩ Ngai. Twineanite moko-ini maku, ngoro citu ni tucihothete kuri we Ngai, nigetha iguthathaie kuringana na uria wendete Baba. Muthenya wa umuthi ni twawita wa kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ni tondu ni tugugutungata kuringana na uria we wendete Baba. Tugucokeria ngatho iguru ria kiugo giaku Ngai, kiria giatuika gia kuhituka Mwathani mwega Jehova. Ni twakugoca na twakwambararia ni tondu ni watuika wa guturirikania maundu Jehova, na watuika wa gutukania Jehova Ngai ithe witu, Baba witu, na tucoke turute Baba witu mihitwa iria twarikaniire nawe Ngai. Gituteithie ni twagutia ni miingi Baba witu twanehita na tutire twahingia Ngai. Twahoyo tuteithie Mwathani gucoka thiini wa nyumba yaku, gucoka muthamaki kuhingia mihitwa Baba. Ni twagucokeria ngatho, ni twakwambararia Baba witu, ni gukena tukenete ni tondu na kiugo giaku ni giaturirikania Baba. Tutikanae gugucenjania na kindu, tutikanae gugucenjania na mundu wa thi Mwathani, ni tondu mundu wa thi ni wa gukua gubutha ona kuma magunyu Ngai. Na riu Ngai ithe witu ni waturirikania ati we ndwakuire, ni mane wakuire Jehova, no muthenya wa gatatu ni wariukire Baba witu, na ndwarirwo ni gunyu. Undu ucio ni watuika wa kukenia ngoro yakwa. Ni ndakugoca Mwathani, ni ndakwambararia ni gukorwo numirire muthamaki wa thamaki uria utakuire. Ni akuire nima, no ni ariukire muthenya wa gatatu gutari kuonekana undu ucio ringi Mwathani, ati ndwarirwo ni gunyu. Ni wariukire nigetha muthamaki ututongorie no tuonagie mawiko maku. Ni twagucokeria ngatho, ni thengio ni tondu ni tugwithurire rucini rwa umuthi we muthamaki utarirwo ni igunyu Jehova Ngai. Ni twagutia, ni twakwambararia ngumo na ugoci ni kuri we Baba. Tugithie na mbere na gugutungata ni wega, ni twacokia ngatho ni tondu we muthingu na we kihoti. Na riu ni tugwetereire Roho Mutheru nigetha wambaniririe hamwe na ithui, ni tondu tutingihota undu ona umwe tutari nawe. Ona eroreria itu matingihota matari nawe, na nikio twagwita nigetha ugie thiini wa Mwathani, nigetha ugie nyumba-ini ici cia Mwathani, tuhote guguthathaia hamwe ni tondu wi Ngai. Ugie mawira-ini mao tuguthathaie hamwe muthamaki ni tondu wi Ngai. Umagie mari bururi-ini wa nja nigetha tuguthathaie hamwe muthamaki. Ngoro ciao twacineana kuri we Mwathani, nigetha Baba itu tugithi guguthathaia ciguthathaie turi hamwe Jehova, ni tondu wi Ngai muiguatha na muthingu. Na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Asante Yesu. Twagucokeria ngatho Roho Mutheru ni mawiko maku. Twagucokeria ngatho Roho Mutheru ni undu uria twikire maundu manene. Ni utuhete muoyo, ni utuhete gikeno kia rucini rwa umuthi. Ni twakwira ni thengio. Thengio Roho Mutheru, thengio Roho Mutheru. Roho Mutheru ni twagutia, Roho Mutheru ni twakwambararia. Roho Mutheru gutire tawe, we niwe muteithia witu, we niwe muteithia witu. Ni twakugoca, ni twakwambararia. Tuteithie riu, tuteithie riu undu-ini uyu wa guguthathaia. Tuteithie Utatu Mutheru, tuteithie. Tuhoya guteithio niwe. Turi o andu mena mwiri na nyama, no ungituteithia ni tugwika ta uria wendete. Ungituteithia ni tukuga ta uria wendete. Roho Mutheru ni twagwita, ni turahoya guteithio niwe. We muteithia witu, tuteithie, tuteithie. Twi haha guteithio niwe, twi haha guteithio niwe, twi
twiha gutongorio niwe roho mutheru twihaha twina George nigetha ututeithie erori ritu mehaha mateithio niwe guguthathaia na gukugoca ni tondu wi Ngai mwega muthamaki mateithie roho mutheru uguo ni twahoya korwo twetikirika hariwe twahoya guteithio niwe twahoya guthie nawe twahoya gutongorio niwe muthamaki mwega roho mutheru ni twagutia ni twakwambararia twagoca ritwa riu riaku rithe ni tondu ni wi roho mutheru ni twagikugoca roho mutheru ni twagikwenyihiria roho mutheru we Ngai ni wega karibu sana mwiroreri witu thiini wa dia-ini ndiku cia guthathaia Ngai nie njitagwo Pastor Betty ni honokete rucini rwa umuthi na ngagoca Ngai ni undu wa mawiko make ngambararia Ngai ni undu wa mawiko make na ni ndirathie ngimwiraga ndiganirwo ni mawiko maria aneka ni tondu wona ndatuika wa kuriganirwo hau ni kiho kiambiriria kia muturire wakwa kuonaga tari nie ona maundu maria mothe nyonete kana mega ngonaga tari hinya wakwa kana hoti wakwa uguo ni ndirahoya na ngakuhoera nawe mwiroreri ndukanariganirwo ni kuria Ngai akurutite ndukanariganirwo ni mawiko make ndukanariganirwo ni mukiheo kiu kia muoyo akuhete Ngai wa muoyo akurathime twi haha na George nake ni akwiyuga akirutaga wira wa ngoro yake karibu. Thank you muno Pastor Betty. Nie ni honokete Ngai ni amenyereire. Amen. Kidi yothe Ngai ni agitirite na kanjika wega. Amen. Amenya turiganitwo na inyue eroreri muthenya wa Friday. Ni Ngai ni amenyereire na kahitha ndiragoca Ngai ora ni kunyonera kanya muthenya wa umuthi ti undu wa kawaida jugaga ti kawaida tondu kuri na ingi mangiendire kuona muthenya wa umuthi Pastor Betty no ni undu wa tha cia Ngai nie nawe Ngai ni atuigurire tha hamwe na mwirori wa muthenya wa umuthi uguo ndiragoca Ngai ni undu ihinda riri Ngai atuheaga ria guka kumwambararia tondu guti kindu gikenagia Ngai ta kumwambararia citago George wa Kinanda atunyitanire hamwe tuthathaia Ngai witu ndugatwirorere tu no tunyitanire igwe ni guthathaia Ngai twambararia Ngai witu tondu niwe mwihokeku. Amen. Ngai ni mwega. God bless you. Amen. Amen. We wama Ngai we wama Ngai we wama Motheru Ngai we Motheru Ngai we Motheru Ngai we Washama
washama washama gaiwe washama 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 gaiwe washama modigu modigu gaiwe modigu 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 gaiwe modigu we modigu gai otire tawe guthingane we roho mutheru guthingane we mumbi wa thĩ na wa igũrũ nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia mũthamaki kuna fanana na Bwana hakuna kufanana na wewe Jehova fanana na Bwana hakuna wakufanana na wewe hakuna wakufanana na Bwana hakuna wakufanana na wewe yeye anaweza Bwana yeye anaweza yeye anaweza hakuna wakufanana nawe hakuna wakufanana na wewe Jehova Roho Mtakatifu wewe ni wa kipekee Jehova wewe ni wa kipekee hakuna wakulinganishwa na wewe Bwana inua Bwana inua hakuna wakufanana naye yeye anaweza Bwana yeye anaweza yeye anaweza hakuna wakufanana naye hakuna wakufanana na Bwana hakuna wakufanana hakuna wakufanana nawe yeye anaweza Bwana yeye anaweza yeye anaweza hakuna wakufanana nawe unaweza Bwana hakuna kama unaweza Bwana tunakuinua Jehova hakuna wakufanana na Yahweh hakuna wakufanana naye hakuna wakulinganishwa nawe hakuna wakufanana naye hakuna wakufananishwa nawe hakuna wakufanana nawe mwanzo na mwisho Yahweh mwanzo na mwisho hakuna wakufanana naye mwanzo na mwisho hakuna wakufanana egotire wako hanana na Yesu egotire wako hanana na egotire wako hanana na Yesu egotire wako hanana na wewe mutheru wewe mutheru wewe mutheru wewe mutheru otire wako hanana ewe moda
Mweru gotire wako hanana nake wewe washama Jesu wewe washama wewe washama Ngai gotire wako hanana nake wewe kehoti Ngai wewe kehoti gotire wako hanana nake ewe wakwambarario Jesu wakwambarario gotire wako hanana wagoteo Jesu wagoteo gotire wako hanana nake ewe wakwambarario Jesu wakwambarario wakwambarario gotire wako hanana nake najua Bwana anatengeneza njia anatengeneza njia kwa ajili yangu najua Bwana anatengeneza njia anatengeneza kwa ajili yangu najua Bwana anatengeneza njia anatengeneza njia kwa ajili yangu najua Bwana anatengeneza njia anatengeneza njia kwa ajili yangu najua Bwana anatengeneza njia anatengeneza njia kwa ajili yangu yorona tagutumanite ukona takwagite njira muturire-ini waku jua Bwana anatengeneza njia kwa ajili yako njira yothe wirigireire Ngai athondeke thiini wa muturire waku reke twitikanie nawe mutwirorerie ati ni kuri njira Ngai arathondeka iri njira ya utungata Ngai ni arathondeka nigetha mutungatire na mana roho iri njira ya wira Ngai witu ni eguthondeka nigetha naguo wira ucio gocithagie Ngai naguo iri njira ya woini Ngai guthondeka nigetha woini waku gocithagie Ngai najua Bwana anatengeneza njia anatengeneza njia kwa ajili yangu najua Bwana anatengeneza njia anatengeneza njia kwa ajili yangu nejoe Baba ni urathondeka njira uramithondeka ni tondu nejoe Baba ni urathondeka njira urathondeka njira nĩũndũ wa mũtũrĩre wakwa nĩnjũĩ Jesũ nĩũrathondeka njĩra
nĩũrathondeka nĩũndũ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩnjũĩ Jesũ, nĩnjũĩ Jesũ, nĩũrathondeka njĩra, nĩũrathondeka Jesũ, nĩnjũĩ Jesũ, nĩũrathondeka njĩra, nĩũrathondeka nĩũndũ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩarathondeka njĩra, nĩarathondeka njĩra, mwĩhoke njĩra ya ũhonokio waku kwagĩrĩra. Nĩarathondeka, nĩhoete mũno igũrũ rĩa ũtungata. Ngai nĩaroka gũthondeka njĩra mũtwĩroreri. Nĩhoete mũno igũrũ rĩa wĩra ũcio waku. Ngai nĩaroka gũthondeka njĩra nĩ tondũ nĩathondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra. Nĩarathondeka njĩra, njĩra ya mawĩra ma ciana ciaku. Ngai nĩarathondeka. Tiga koma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai nĩarathondeka njĩra. Asante Bwana, asante kwa njia zako Bwana ambazo unaenda kuundia watu wako Bwana. Twasema ni asante. Anatengeneza njia kwa ajili yangu, anatengeneza njia. Yesu mwaminifu. Kamaingĩ Ngai nĩaragũthondekera njĩra nĩgetha mũcokie thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ gwĩtĩkania gwĩtĩkania nani athondeka mũtũrĩre-inĩ waku. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njĩra mũthamaki, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Anatengeneza njia Bwana kwa ajili yetu Bwana, maisha yetu. Kwegoroishi Mwathani nĩ ũramathondekera njĩra Mwathani. Mimi siwezi jambo lolote ila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote ila wewe Yesu. Mimi siwezi, mimi siwezi jambo lolote ila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote ila wewe Yesu. Mimi siwezi, mimi siwezi jambo lolote ila wewe Yesu.
lote ila wewe Yesu. Yesu, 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 mimi siwezi jambo lolote ila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote ila wewe Yesu. Mwambie Yesu hawezi bila yeye. Mwere ukihota utari na Yesu niguo tutingihota tuhoya Mwathani utukire hinya Ngai. niguo Jesu Hatuwezi bila wewe Yesu. tweroherie hinya, Mwambie Yesu hivyo. tweroherie hinya Muthamaki. Mimi siwezi Hatuwezi jambo lolote ila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote ila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote ila wewe Yesu. Yesu, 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 mimi siwezi jambo lolote ila wewe Yesu. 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 Mimi siwezi jambo lolote Bwana. oh yes, Mwathani tutingihota tutari nawe Jehova, na hamwe na ngoro ciraguthathaia rucini rwa umuthi. Tutihota tutari nawe Mwathani Jehova. niguo Ngai, Tuhoya gwikirwo hinya niwe Mwathani rugendo-ini ruru. oh yes, Tuhoya Mwathani gutwarana na roho waku mutheru Jehova. niguo Ngai, Siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Nishike mkono Bwana,
Bwana, nishike mkono. Siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Mwambie Yesu, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Ora kwa kinyete mwisho mwele wote. Siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Meoro wale tora wale tuone hinya mwele wole. Siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Niongoze Bwana, uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze. Siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Ndiye hata itale nawe, ndiye hata Baba, ndiye hata itale nawe, ndiye hata Baba. Onyite guoko Baba, onyite guoko, onyite guoko Baba, onyite guoko. Odogo niegai, odogo ragie, odogo ragie gai, odogo ragie. Tutihota tutari nawe gai, Mwathani, tihinya Mwathani, Ngai no makiria tha ciaku nicio Mwathani igitutongoria na igatuhithaga Mwathani. Tuhoya gutambario niwe Mwathani, ikira ngoro ici hinya Mwathani rucini rwa umuthi. Ikira Mwathani athuri na atumia ona ciana anake na airitu Mwathani hinya rucini rwa umuthi. Thengio Mwathani ni amaratha thai hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi. Jehova nĩ twagutea, nĩ kũrĩ o matarĩ na tũnua Jehova, nĩ kũrĩ o marahoya chance mangĩkwĩra tu nĩ thengio, nĩ twakũnyihiria rucini rwa umuthi. Thengio Ngai, thengio. Undoranĩria Baba, undoranĩria, undoranĩria Baba, undoranĩria. Uhotanĩre Baba, uhotanĩre, uhotanĩre Baba, uhotanĩre. Na ũthiĩ mbere Baba, na ũthiĩ mbere, na ũthiĩ mbere Baba, na ũthiĩ mbere. Uhotanĩre Jesu, uhotanĩre, uhotanĩre Jesu, uhotanĩre. Ohithe ngoro citũ, ohithe Baba, ohithe ngoro citũ, ohithe Baba. Onie mito, onie Baba, onie merito, onie Baba.
Oh, nie mesieito. Oh, nie Baba. Oh, nie mesieno. Oh, nie mesieito. Oh, nie Baba. Yeah, nie nyamashito. Oh, nie Baba. Oh, nie nyamashito kwa iwaleta mama. Nyamashito. Oh, nie Baba. Oh, nie meshiria maito. Onia meshiria maito. Onia Baba. Shana shito. Onia Baba. Onia shana shito. Onia Baba. Onia mawera maito. Onia mawera maito. Onia Baba. Onia mesheno ito. Onia mesheno akumwadhani. Onia mesheno ito. Onia Baba. Onia to. Onia shana shito. Onia Baba. Onia tumia aito. Onia Baba. Inatumia ya mwadhani. Onia tumia aito. Onia Baba. Onia kanitha waku. Baba, onia kanitha waku. Onia Baba. Onia bũrũri witũ. Onia Baba. Onia bũrũri witũ. Onia Baba. Onia mĩciĩ. Onia mĩciĩ ya eroreria ya Ngai. Onia meciria mao. Onia ngoro ciao. Onia mĩtũrĩre yao. Onia bũrũri witũ. Onia kanitha waku Ngai. Ũrĩa wothe ũkũhoyaga na ma na roho Ngai. Tũhonie Jehova. Kũrĩa tuogomete mũthamaki. Tũkaga gũgũtungata ta ũrĩa we wendete Mwathani. Tũcokie njĩra-inĩ ciaku nĩguo twahoya. Asante. Wewe Bwana. Wewe Bwana. Mponyaji ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Mfariji ni wewe. Ni wewe Yahweh. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe zote na mwisho ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe uliye mbinguni. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe watenda maajabu. Ni wewe. Ni wewe
watushangaza ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe ulinzi mwema, ni wewe Jehova, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mwenye uwezo, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, mwenye uwezo Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe wewe, mwenye nguvu zote, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe muumba mbingu na nchi, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mchungaji mwema, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tunakupenda, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe watupenda, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wewe, wastahili, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, kimbilio, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe twakuinua, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe wapendeza, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, unapendeza, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana, wewe Mungu mwema, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, Thank you, Jesus. wewe Bwana, Haleluya. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Haleluya. tenda maajabu Thank you, Jesus. nami siwezi kueleza. Thank you, Jesus. Siwezi kueleza, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, ametenda maajabu, Ametenda oh, na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu, na siwezi kueleza, ametenda maajabu. Magegania na ningehota gũtarĩria, ningehota
ndingĩhota gũtarĩria ekĩte magegania na ndingĩhota gũtarĩria ekĩte magegania tenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Unauliza Bwana, unastahili Jehova, twagutia Ngai. Wambire iguru na thĩ nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai. Twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengiũ Jehova nĩ hinya waku Ngai. Umetenda maajabu Jehova, ona gũtũhe mĩhũmũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Nĩ tha ciaku Ngai. Ekĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ekĩte magegania ũkareka ngũgoce ndingĩhota gũtarĩria rekete tũkũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ magegania maku Mũthamaki. Rekete twenyitĩre maikoroboni ici Mwathani nĩgetha tũkũgoce. Jehova nĩ tha ciaku Ngai. Tũtingĩhota gũtarĩria ũhoro wa mawĩko maku Ngai. Tũtingĩhota gũtarĩria Mwathani. Nĩguo Mwathani nĩ ũtwĩtĩkĩrĩte Ngai nĩgetha tũkũgoce na tũgũkumie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wĩtĩkĩrĩte kiugo gĩaku Ngai kĩario thĩinĩ wa ndungata ciaku nĩ ũndũ wa gũkũgoca. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kũmethurĩra. Nĩ ma no tuge nĩ wĩkĩte magegania Ngai. Nĩ wĩthurĩire Reverend Rachel wa Kuria Mũthamaki. Nĩ ma nĩ wĩkĩte magegania. Mũthamaki. Yes, Lord. Bishop John Githire nĩ ma nĩ wĩkĩte magegania. Nĩ wĩthurĩire Pastor Monica Mũthamaki. Nĩ ma nĩ wĩkĩte magegania. Tũtingĩhota gũtarĩria mawĩko maku. Nĩ tondũ nĩ twĩti kawaida Mũthamaki. Ona gwĩtĩkĩra magũtungate Ngai. Ona hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Na wendo waku mũnene Mũthamaki. Tũgetĩkĩrĩka harĩ we Ngai nĩgetha tũgũtungate. Tũtioete ũndũ ũcio ũtarĩ wa kawaida Mwathani. No nĩ gũkũgoca tũgũkũgoca. Nĩ magegania maku marĩa wĩkĩte Mwathani. Ona nĩ gwĩtĩkĩra twĩtanio nawe Mũthamaki mwega. Nĩ twakũgoca, nĩ twakwambararia. Nĩ wĩkĩte magegania. Nguana mawĩko maku anĩrĩra njuga ũrĩ mwega. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩũkumagio igũrũ na thĩ. Wendo waku nĩ ũmpakĩte. Thank you, Jesus.
Kwanĩrĩra tũkwanĩrĩra mũthamaki nyaraho ya ũmũthĩ tuge gũtirĩ ũngĩ tawe waku nĩ ũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa nĩkĩo niĩ ngũkũinĩra wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa nĩkĩo niĩ ngũkũinĩra niĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ngariganĩrwo na rĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ngariganĩrwo na rĩ nĩkuga mawĩko maku nyanĩrĩra njuga ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩakumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo niĩ ngũkũinĩra niĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ngariganĩrwo na rĩ niĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ngariganĩrwo na rĩ niĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ngariganĩrwo ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba Ngai nĩakũringĩire ciama ndũngĩaga ndũngĩra Ngai nĩ thengiũ igũrũ rĩa marĩa mothe ũragerera mwĩroreri rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩra Ngai tu nĩ thengiũ nĩ kuona kũrĩa ũmeriragĩria gũkinya hau ũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩra Ngai nĩkuga na mawĩko maku nyanĩrĩra njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩũkumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo niĩ ngũkũinĩra niĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ngariganĩrwo na rĩ nĩguo Ngai gũtirĩ tũkariganĩrwo Mwathani marĩa twĩkĩire nĩ makũgegania Jehova nĩ kũrĩ mabũrũri matarĩ na thayũ Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ thengio nĩ gũtũhe bũrũri Mwathani wĩna thayũ Jehova thengio Ngai thank you Jehova nĩ gũtũhe Jehova freedom ya gũkũ-worship Mwathani bũrũri-inĩ witũ Jehova we worship you Father we say thank you Lord thank you Jesus thank you God thank you Mwathani thank you Jehova nĩ gũtũhe Mwathani nyũmba ciĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Ngai Jehova Ngai watwĩrire Ngai wa matu-inĩ tũkamũraga mũthenya ũmwe tũgakwambararagia Ngai thank you Ngai thank you for freedom of worship my God nĩ kũrĩ o Mwathani matangĩona kanya ga gũkwambararia ngoro ciao nĩ ciĩrirĩirie Baba thank you Father Jehova nĩ thank you
We glorify your holy name. Yes, Lord. I beautify you, taking away the shame. You're taking away my pain. Make my life so beautiful. I beautify you. You're taking away the shame. You're taking away the pain. You made me just like you. I beautify you. Taking away the shame, taking away my shame, made my Lord so beautiful. I beautify you, taking away the shame, taking away my shame. You made me just like you, just like you, just like you. I beautify you, taking away the shame. You taking away my shame. You made me just like you. Thank you, Jesus. Thank you, Father. We love you. Yes, Lord. We glorify your holy name. Tunakuinua juu, Yes, Lord. tunakutukuza Yes, Lord. juu zaidi, Baba yangu. Tunakupa sifa zote, Bwana ni zako. Yes, Lord. Wewe ni Mungu wa miungu. Yes, Lord. Wewe ni Mungu, mfalme wa wafalme. Mungu wa miungu ni wewe. Mtakatifu wa watakatifu ni wewe Bwana. Tawala Bwana. Makanidaire odhamake namaka Yesu namaka Karaineshi odhamake namaka Yesu namaka Yesu namaka oya odhamake namaka Yesu namaka twakosha namake adoine aya namaka Yesu namaka twakoya odhamake namaka Bwana
nĩguo twahoya. Nĩguo Ngai tũramaka Jehova. Thamaka kũrĩ eroreri aitũ Ngai. Nĩguo Mwathani. Yes Lord Jesus. Thĩinĩ wa ndĩa-inĩ ndiku Nĩguo Ngai. cia gũthathaiya mũthenya ũyũ wa Monday. Thamakĩra ngoro ici Nĩguo Ngai. cirathathaiya hamwe na ithuĩ Mwathani. Nĩguo Ngai. Thamakĩra mĩciĩ yao, thamakĩra meciria mao, Nĩguo Mwathani. thamakĩra mĩtũrĩre yao, Thamakĩra Mwathani. mathamakĩre Ngai. Nĩguo twahoya Jehova. Njĩra Nĩguo Ngai. kũrĩa tũrĩtwo, kũrĩa andũ aya morĩtwo nĩ hinya Ngai na magakinya mũico wao, na gũthathaiya kwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai maturĩre njĩra, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Nĩ twagũtĩĩa, Nĩguo Ngai. nĩ twakwambararia. Mfalme, hakuna kama wewe. Yes Lord. Tunakuinua, tunakutukuza, nikureka tukurĩrĩre Ngai. Nĩguo Ngai. Tutirĩ na kũngĩ tũngĩthiĩ kũrehe maithori maitũ otiga kũrĩ we Ngai. Nĩkĩo tũka gũkũgoca, Nĩguo Ngai. nĩkĩo tũka gũkũnengera maithori maitũ Ngai. Nĩguo Mwathani. Twagũthaitha igũrũ rĩa ndungata ciaku tũigue. Jesus. Welcome you, Father. Tũigue Mwathani, tũthikĩrĩrie tu nĩ ũndũ wa tha ciaku cio njigua oro kĩroko cirotũihũgĩra Mwathani, nĩguo Ngai twĩtĩkĩrĩke mũthamaki igũrũ rĩa mathaithana maitũ mũthenya wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Yes Lord Jesus. Welcome you, Father. Thank you. We no tũiguĩte, Nĩguo Ngai. ũguo nĩguo twahoya. Nĩwe mahoya maya Mwathani twahoya mũthenya wa ũmũthĩ, twamahitha thakame-inĩ ya Jesũ matikũiywo nĩ mũcukani, matikũambũtwo nĩ mũcukani, nĩ tondũ andũ aku mũthamaki nĩ mekwĩgwatĩra kĩrĩa we ũrekereirie Ngai, na nĩ waya makũhoyaga na manaro na ngoro ciao ciothe. Aririkane nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai mũrathime, rathimagĩra ũrĩa ũkwenda, tirĩ ũngĩkũria kĩũria, matua kũrathima. Kũrũkia. Tirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi. Rathimo rĩngĩ. Magera rĩo kwenda. Ngai mũrathimi. Rathimo rĩngĩ. Ngai mũrathimi. Wĩrathimagĩra rĩo kwenda. Na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Watua kũrathima.
reke kigie thiini wa ngoro citu gitutungatagire riu nĩ rĩo ihoya rĩrĩa twahoya. Tũrathime Ngai, tũrathime na kiugo gĩaku, nĩ tondũ nĩ tũĩ Mwathani kiugo gĩaku gĩarĩkia gũikara thĩinĩ witũ, ũraugire namo macio mangĩ mothe nĩ megũtũrũmĩrĩra. Ũguo rĩu nĩ rĩo ihoya rĩrĩa twahoya, tũrathime o rĩngĩ, tũgĩe na kiugo gĩaku kwa ũingĩ, tũgĩe na roho waku atũtongoragia, atũcereire hĩndĩ ciothe, nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega twagũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩu, ngumo na ũgociro gũcokerera mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ tawe na gũtikagĩa tawe, we ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ, ũgatwarana hamwe na eroreri aitũ mũthamaki ihinda-inĩ rĩrĩa gũgũthathaiya. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa Ngai mwega. Amũkĩra ũgoci nĩ tondũ wĩ Ngai. Mwĩroreri witũ no ũkũririkania, tũgũkũririkania atĩ ũikare oro hau tũtirĩkĩtie gũthathaiya, tũkuma o hanini o ndagĩka cigana ũna na no tũgũcoka tũcokererie, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndagĩka nini citigarĩte tũgũcokererie na kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo na Ngai witũ no egwĩka wega. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
mutumia mumaraya akimenya wihia wake agiuka agigucaria agiguthambia na maithori akiuna cuba wake agikuhaka maguta agikuhura na njuĩrĩ ciake akiruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Ngai wa moyo mũrathime aromwĩka maũndũ mega nĩ ũndũ wa ikinya rĩu atũkinyũkithia mũthenya wa ũmũthĩ tũkũingĩra o verse ĩmwe nĩ tondũ wa mahoya macio twahoya na twera Ngai nĩ maũndũ maingĩ nĩ egũtura njĩra harĩa hatarĩ njĩra nĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ egũgũturĩra njĩra harĩa hatarĩ njĩra hau ũiguĩte atĩ nĩma atĩ nĩ ngeretie na ngaremwo tageria Ngai na nĩ ngwenda tũhoe nawe ihoya rĩrĩ oro rĩ thĩinĩ wa thaburi rĩkauga atĩrĩrĩ atĩ we Jehova nĩwe ndaheire ndũkanareke njonoke ririkania Ngai ndakanareke ũconoke nĩma nĩ ũikarĩte ũrĩa Ngai ekwenda nĩ ũthiĩte na njĩra ciake no gũgakorwo nĩma nĩ kũrĩ ũndũ ũrona nĩma ndũthiĩte wega nĩ kũrĩ njĩra ciaku cihinganĩte hoya ihoya rĩrĩ hamwe nani atĩ we Jehova nĩwe ndaheire ndũkanareke njonoke tondũ wa ũthingu waku rĩ nĩ ũndũ wa ũthingu ũcio wa Mwathani tondũ wa ũthingu waku rĩ hatũrithia akũhatũrithie arehe mĩaramano kana ature njĩra o hau hacingimanĩte Ngai witũ arokũigua onani aronjigua tondũ onani no ihoya rĩakwa verse 2 ĩkauga atĩrĩrĩ nyinamĩrĩria gũtũ ũndeithũre o narua ngetĩkia atĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithũra o na ihenya kũrĩ maũndũ-inĩ marĩa matũkamatĩte nĩ egũgũteithũra nawe na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama na nĩ gĩkaga maũndũ ma kũgegania nĩ kĩrũagĩrĩra kĩo kĩenyewe ũguo rĩ nĩ ũndũ wa mathaa na mahinda rĩ ta wĩthomere thaburi ĩyo 31 kwambĩrĩria verse 1 nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku ũguo niĩ hakwa nĩ kuga Ngai akũrathime mũno ũtũũrie ũthingu na ũtheru na nĩ njũĩ ona niĩ ndatũũria ũthingu na ũtheru nĩ tũkonana mũciĩ wa matu-inĩ wathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩkĩama no ũkona ũthamaki no kĩrutithie wĩra kiugo gĩkĩ kĩama arĩkĩo nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma ũgĩtũũrie thĩinĩ waku no tũkonana igũrũ Ngai wa muoyo akũrathime njĩtagwo Pastor Betty ndĩ mũhonoki Jesũ nĩ Mwathani ndĩ-inĩ ndikuhonokete na ngagoca rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mũtheru o rĩngĩ na ndinogaga kuga nĩ mũtheru na nĩ mũthingu na nĩ mwega ona korwo ndona ciugo ingĩ cia bata kana cia goro cia kũmwĩra no ndĩmwĩre nĩ tondũ nĩ Ngai wakwa. Amen. Karibu sana George. Thank you Pastor Betty nĩ kiugo kĩu kĩa Ngai watũthomera ti ũndũ mwega ta ũcio amũkĩre ũgoci tondũ nĩ mwĩhokeku nĩ ndĩ-inĩ ndikũ cia gũthathaiya Ngai nĩ atũhe ihinda rĩega
Amen. Ndagoca Ngai hamwe nawe mwirori guturoragira worship hamwe na ithuĩ. Ũndũ ingĩkwĩra kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atĩ iguaga no ahunjĩria mũndũ kana no omĩrĩria mũndũ na kiugo. Okorwo mũhonoku nĩ wega ũkahunjagĩria mũndũ ũcio ũngĩ. Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga nĩ wega tukahunjia injiri ya Ngai na nĩguo Roho Mũtheru atigĩirwo ithuĩ nĩgetha tũteithagie. Ũguo nĩ wega ũkahunjagĩria mũrata waku. Ũkorwo nĩ ũcera na mũrata ũtarĩ mũhonoku nĩ wega ũkamuonagia njĩra iria njega tondũ andũ aingĩ nĩ morĩte mũno no nĩ magĩte andũ a kũmanyita moko. No wa mũhunjĩria Ngai naye nĩ arĩgwĩkaga wega. Ũguo Ngai amwĩke wega na mwambararie muhingurire mirango okinyete mwico Ngai akuhingurire mirango agũtũmire mũndũ akunyite guoko na nĩnjũĩ Ngai to nĩ mwĩhokeku nĩ akumwĩka wega. Thengiũ mũno o mũthenya wa rũciũ motha 4 na thaa 6 Ngai amwĩke wega. Njĩtagwo George wa Kinanda. Amen. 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 Ngai witũ aromũrathima. Amen. Na aromwĩka maũndũ mega na tukamũririkania atĩ kũrĩ na tabarĩra cirio mbere wanyitanĩra na ithuĩ no tũkagoca rĩtwa rĩa Ngai. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Handũ-inĩ ha kamera etagwo Pro. Ngai amũrathime na amũtũrie wega-inĩ wake. Itekũriganĩrwo nĩ kũmwĩra atĩ date 15 nĩ tũrĩ na kesha Githurai 44 na ũngĩgekinyia kũu tukagoca rĩtwa rĩa Ngai na nĩ tũkauma tũrĩ arathime. Nĩwe George nĩ ngenagĩra Ngai tondũ mahinda marĩa woka kesha kana wathiĩ kesha kana wathiĩ kũrongoria Ngai ndumaga ũguo no wage kuma na fedha na thahabu no kĩrĩa umaga nakĩo thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku umaga na kĩndũ gĩa bata ũgathiĩ ũgakorera rĩngĩ nduma na thayũ Jesũ nĩ akũhe thayũ nduma na gĩkeno Ngai nĩ akũhe gĩkeno na kĩwega kĩingĩ ũthiaga ũkaigua atĩ ai ũtukũ nĩ mwega. Ũguo nĩ twakũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa kesha itũ ĩrĩa agakorwo ya kĩrathimo na ĩrĩa agakorwo twĩ hamwe na Roho wa Ngai. Ngai ekĩte maũndũ mega na ma ũtugi kũhĩtũkĩra ndungata ciake nĩ ekaga nĩ tondũ nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku. Ũka nĩgetha tũgathathaia hamwe tũgoce hamwe na tũigue kiugo kĩa Ngai tũrĩ hamwe. Ngai witũ nĩ mwega kũrathime. Mũthenya ũcio ũngĩgakinya nguone no ngagoca rĩtwa rĩa Ngai na nyambararie Ngai. Ngai wa muoyo arokũrathima arogwĩka maũndũ mega arogũtũria wega-inĩ wake arokũrĩithia arokũhanda wega-inĩ wake. Nĩ mwĩhokeku Ngai. Goodbye. Ngai akũrathime tuonane rũciũ thia-inĩ ndiku cia gũthathaia Ngai. Nĩ njũĩ Ngai no ageka maũndũ mega. Bye bye. Uhotaga wende uhotaga maremaga mũndũ Jesũ wende uhotaga Mũrata wa Ngai. Tawa manyu todo dumane goka dumanene godo guothe matawa ne magwatio watia imatawa manyu more nawe do monene mwathanie hakuegoka matawa ne magwatio adogiri nyingereu maikaire makomete na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka watia imata wa manyu
ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũũka matawa nĩ magwatio ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.